Ni wega muno ni ndo guthina mbere gwikarania na ithuĩ ni mwaria ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti no kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩyumĩria megiĩ ũhoro wa watho matua ma kĩwatho maũndũ makoretwo magĩkwo ma gĩbũrũri na tũkarigwo tũngĩhota atĩa kũmataũra atĩa tũrĩ ta aikari a gũkũ bũrũri-inĩ witũ twendete wa Kenya. Rĩu thĩinĩ wa studio mũthenya wa mũthĩ ndĩna wakiri John Kagucia ni speaker wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyeri County ana wakuma kule kwetwa Mũkũrũ-inĩ ndo Mũkũrũ-inĩ geithĩkai ndathire ngimenyaga matura matiganĩte ma Mũkũrũ-inĩ ni tukorora maũndũ macio megiĩ ũhoro wa mĩtaratara ya watho ĩkoretwo ĩgĩtwarwo bunge maũndũ maingĩ makoretwo makĩarĩrĩrio na macio mothe nikĩo njarĩtie wakiri kũhota gũtũthathaũrĩra nikĩo tũraiga nĩ gũthathaũra mĩtaratara mĩingĩ ĩkoretwo kuo ya kĩwatho reke tuikare ha tũthome ũkorwo na kĩũria kana woni njũria namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 kana no ũnyandĩkĩre kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Wakiri kũhana atĩa? Ni kwega muno Njoroge. Yes. Na ni ngatho ni kunjita au ringi ona utuika ndiramenya muthenya wa ira riria urahurire thimu nigetha njuke kebindi-ini giki ndinahota kuoya tondu ndirari handu mathiko-ini. Okay. Turathiite kuhurukia muthuri wetagwo Joshua Mutahi ni mai neighbor kuria mucii. Okay. Na arahurukire hina hi na ni murata wakwa muno na twathomaga na ciana ciake Gacau na Waweru Robert Ngari na Cyrus twamwitaga boy ona Mwangi twakithomaga nao hamwe na riu turagirite kumateithĩrĩria kuhurukia baba wao kuria ACK KO Githi Parish na ni turakihotire gugicakaya nao na ni turakiuga poleni sana na riria nguikarite haha tondu uranjirite njuke thaa igĩrĩ no ni mwarĩa ndagĩka ciakwa 20 na ni ndera mwecimu Masiga kuya ni akundiha ndagĩka icio niguo tondu ni nguragio muno harĩa ni andu ni ndona nginya message ikĩnjũria kai wakiri arĩ ũkari makanjũria kai uteguthiaga studio hena madam witagwo Jennifer Wanjiru kũrĩa Kaharo ni aranjũria ũkũingĩra thaa cigana kwĩna madam ũngĩ witagwo Mũmbi wa kũrĩa Tambaya na Mũmbi kũrĩa Tambaya ni wa kũndũ gwĩtagwo kwa mwecimu Kabaire MCA wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ West MC uri gatwe na ũrarutĩra andũ wake wĩra na njĩra nene Mũkũrũ-inĩ gwĩ taũni ĩrĩa ya Gatheru wa Maĩ gwĩ Gatheru wa Maĩ ũcio nĩ MCA wakwa. Okay. Na nĩ akĩhete andũ maĩ na njĩra nene ona rĩu he project ĩngĩ ya milioni 45 ya irrigation iroko kũu. Yes. Na mwecimu Kabaire onake nĩ arutĩte wĩra na njĩra nene Mũkũrũ-inĩ East wa njĩra rĩ ĩha Mũkũrũ-inĩ West nona harĩa ũkũnjĩraga ũrathiĩrĩire ũkĩambata Nyĩrĩ ũrathiĩra Tambaya Mũthinga rĩu kumagia harĩa Maganjo wakĩra harĩa Maganjo wambate hau Rogo kidogo rĩu ũthiaga ũguo nginyagia Gĩceceni ũkambataga Kĩndũ Tambaya kũndũ gwĩtagwo Kaheti kũndũ gwĩtagwo Gatũra kũndũ gwĩtagwo Ndia-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ area ĩyo yothe nĩyo rĩu Mũkũrũ-inĩ Icamaraĩ gwa Gatheru. In fact rĩu gacĩra kau ga Icamara nĩko Gatheru ikũrũka hau Kĩanda. Okay. Na harĩ nĩwe nginya ũkũnjĩrĩte ũrambatĩire ya Kabuta wambatĩte Ngamwa Mĩhũtĩ ũkomĩrwo harĩa Kĩangoma nayo area yothe nayo ĩtagwo ya mwecimu Ngure na andũ nĩmamwĩtaga nĩmamũnanagia American boy ĩtagwo rĩu nĩ ward ĩrĩkũ ĩyo ĩyo nĩ Rũgĩ ward rĩu ĩyo ĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Mwerũ Gumba kũndũ gwĩtagwo Ngamwa Karundu you know those areas marito maniri yake monaga ugacoka ningi henge nayo itagwo Gĩkondi iyo nayo kwa Mũyũ kwa Mũkũrũ-inĩ ndũngĩriga mũno wa mũndũ nĩ mũtongoria nginyagia wa maũndũ ma gũtara atumia na maũndũ ma ũndũire nake nĩ one of the graceful ladies ara twĩ nao na nĩ one of the 3 women macagũrirwo gũcagũrwo atarĩ kuorotwo thĩinĩ wa Nyeri County. Nĩ mũtumia twĩtĩagĩra mũno nake mheshimiwa itu MCA wa kũrĩa Gĩkondi ward. Tareke ngũria atĩrĩrĩ wakiri tondũ nĩwe speaker wa Nyeri County mũnĩ amenyaga ma MCA mothe nginya makwa mũrũ nĩ mamenyaga nĩ ũthiaga kamaingĩria othe mũtwe niĩ by the time manjikagĩria kura marĩ 44 ndamamenyete othe history ciao na maũndũ mothe no coke ũmenye niona ngĩthi gũcagũrwo speaker ndakĩrĩ kũrĩa Nyeri no ndatungataga mũingĩ koguo akorwo nĩ mũndũ ta mwecimu wa Mũyũ nĩ twatungatĩte nake ndĩ chairman wa CDF nake arĩ Kanjũra nanyita akorwo nĩ mũndũ ta Ngure nĩ twarĩ nake akĩrũgama MCA 2013 na niĩ ngĩtongoria campaign cia mũndũ ũngĩ warũgamaga Mũkũrũ-inĩ Gatheru wa Maĩ twakĩrĩ nake akĩhe andũ maĩ hĩndĩ ĩyo nawe warĩ kwa Maĩ bado na ndarĩ kwa Maĩ mwecimu Kabaire nake nĩ ũmwe warĩa manyitagĩrĩra nginyagia waziri rĩrĩa arũgamaga na harĩa 2007 na twakĩrĩ nake thĩinĩ wa ũtongoria wa maũndũ ma matũra na nginyagia na matũra marĩa mangĩ thĩinĩ wa Nyeri koguo ti andũ erũ harĩ niĩ nĩ andũ twatũrĩte tũtungatĩte nao
thengio muno ndiro katwariririo horo ucio wa riri mentorship niguo kare mundu ajagiriria ukienja gukinyukia nigetha ona wikore nginya wi itura gitura takiwira kyo gya speaker ndio turore ki watho mitaratara ikoretwo na kariganwo ni gukura no wagithio ni mundu etagwo Pastor Ruben Wahome wa kanitha wa Pefa kundu gwetagwo Karindi ndageithika na ni atwiroreire arambirie kumoroira asante sana nithikaia andu mukuro-ini na akenya hare hothe muri turaririo horo wa mitaratara ikoretwo ya ki watho ni urarumagirira horo wa riri wa interview ile kidagio andå marenda gutuika chief justice niguo no nyende kwamba kuigua woni waku wa mbere kuringana na rero ni mutaratara ucio ketwaririo woni wakwa ni ati mutaratara ucio wa mbere ni urekire wega ni gwikwo muingi-ini na hatharani na no nyende kuhe pongezi mundu gwitwo Professor Mugenda tondu Professor Mugenda ni mundu ukuheo gitio na njira nene ni one of the women yare mega to thini wa bururi thini wa utongoria na thini wa management na koguo ni mundu kana ni mutumia tukiheta gitio na njira nene na onake no mutumia wa many first niwe wari mutumia wa mbere gukorwo ari vice chancellor wa university public ehotanire na qualifications yake otoria mathakome nake aratuika niwe mutumia wa mbere gukorwo akirugama giti kana gukorwo agicagurwo ari CJ koguo these are women of fact kana ni atumia mena kaundu mareka ka mbere na koguo ni hau wa mbere hau ni tik undu uria ungi naguo uronekire urari mwega thini wa interviews icio ni ati ni irekagirwo hatharani kana ni irekagirwo muingi-ini na koguo andu ni marahota kwirorera na makona na ni ndirakionire igigithira tondu wa uria JS irake involvete muingi thini wa interviews ini icio ona muingi ona ni urakoragwo mena kamaking sheet ona hande o mundu arakona gake rungu rwa metha handu riu ni marathikagiririo kaigwa mundu ucio ndamuhe naite kuri urahetwo nginyagia 40 orokuo na kuri uraumire kuwa rio comical no agukenia andu gutikiri process na kuri ungi no na hari ungi ndiraiguria gicambio na no ana guku uguo gwitu na guku uguo giria ndiraiguria gicambio ati ucio no the most boring koguo andu ni maramaskoaga riu koguo haria riu uhoro wa githira ni horo akiguira andu makiambiriria ku demand no twirwo no mwasko na ke nigetha tuonekana ni turetekanira ka tutiretekaniria no ni kurakioneka kumanagia na riria ritwa ria nengeranio to ni ndiremenya muingi ni ngiendete marito makinengeranwo pia max iruto nigetha mamenye uyu niwe wahotana na max ici arumirirwo ni uyu na max ici akarumirwo ni ungi na max ici no riu undu ucio ndwekirwo no ngwiciria no undu ungikorwo uri wa bata tondu ni mwaka-ini vovu muingiri na andu ni mako mari hamwe na inyue thini wa process iyo ri andu ni mathikiriria ciuria iria muroria na uria iracokio ri ndona andu no ti akigua andu akenya no monaga na no maragithikiriria no hote kweheria ati hatikorwo na gioko some gioko kiana hau no ni kuma maitho-ini ma andu muingi uria ureragira mutaratara tucio wa kiwatho tondu ni mutaratara munene muno ucio niguo na hau kiu ni kiuria andu ingi mangikorwo makiuria tondu akorwo na nie ni ndaritie nginyagia ona thini wa Inoro FM ni ndaugite the CJ kana Chief Justice ura turenda thini wa bururi wa Kenya ni mundu gukorwo na murugamo wake mundu gukorwo ena murugamo wa judiciary na mundu ukurehe wirugamia wa judiciary utekuhana tera control ni andu angi kuma nanja na undu ucio no afata na taru CJ Maraga like him or hate him umwende kana umuthure undu umwe uri aronekaga enaguo ni aronekanaga akirehe independence ona kone agicukagirwo ati hindi mwe ndarakihota kunyitanira pia na honge ici ingiri tondu ni kwagiriire ukorwo ukihota kunyitanira na honge ici ingi no bado ukorwo uri na independence taru kuria county assembly ya Nyeri nitumikaga sure twina independence tutikontrolagwo ni mundu ungi kuma ku kana ku na tutieragwo no nitumikaga sure tutirarumana na honge ici ingi ni tuikaraga thi na governor tukaria na tukaiguithaniria no tikuga ati governor no ona tu controller tutingitikira koguo ona yo judiciary no gwirenda ikorwo na CJ ugukorwo akirugamia we mwene na arugamia judiciary rikandu na koguo kiu ni kiuria kimwe andu mareuria muno Chief Justice ura turonire ri hihi egukorwo ari mundu wa kuhuthirwo ni honge cia nanja kana egukorwo mundu ukurugamirira judiciary na mihe independence iria yagiriire na so far kira tureka ni kumuhe benefit of doubt haya reke turike icio ciegi horo wa maundu ma gucaria CJ ni kurari na macira igoti-ini neguo
amwe matolete cira igoti ni maraigaga atiriri ati Professor Mugenda arugamirire state office igire cia thirikari tona arugamirire kuria KU neno ningi ndaragirire gukora akirugamirira iyo ni kiuria kibwe undu cio kinigithio niyo kiuria wigie uhoro wa JSC tirikwira macira mararugamitie mutaratara ucio guthi na mbere undu ati interview ni cingirekirwo no gutigekwo nginya gutari max gutarikitie macira mau meigotini ndo kuona wita wakiri kana ne kiuria ndiroria na Wakenya ingĩ ni maroria hiteta ni kuroneka ta watho utarumagirwo guku bururi-ini wa Kenya hatire watho ugiritie Professor Mugenda gukorwo ari chairman non-executive chairman wa board ya Kenyatta University Referral Hospital na gukorwo ari member wa JSC uririkane ari kuria kwa JSC gutire handu thibitari rokira na gukorwo ati ni chairman wa thibitari gutire handu hangigiria ati akorwe na maraiga atiriri ndironire ni LSK na ni muri ya LSK havi araiga atiriri kogera LSK ati ici ni iturwa igire arugamirira cia thirikari riu gutire handu watho giretie watho ndugiritie ko watho ni ugiritie ni angikirugamirira iturwa icio igire na ningi ona havi ona kere ni hindi aramenyire Mugenda Professor Mugenda ati akoragwo ari JSC na ni akoragwo ari thibitari gutire handu watho ugiritie mundu gukorwo ari thiini wa board igire cia thirikari ona ha na gutire handu thirikari kana watho ugiritie mundu akorwo ari commissioner na akorwo agitugatira thirikari handu hangi na uhoro wa mani ati ndungirehe kana ndungi fault uhoro ucio wa Professor Mugenda gukorwo ari thiini wa board icio cieri na gukorwo ati haria aroirwo ni members ya JSC ari chair wa gutongoria giikaro kiu tondu gutirari na ni kurari na utigithukanu wa Deputy Chief Justice uria nake uratwaritwo igoti-ini ni andu angi nake ni gukorwo nginyagia aroneka tena conflict of interest no ria we wagiru kurwa ari acting Chief Justice no wagituika igoti ringi naryo ni riagiritie akorwo ari acting Chief Justice kuria Meru koguo maundu macio mothe ni maundu marari magoti-ini na tondu na cira ucio wa havi nduragituitwo Mugenda agakituika ni agiriririo gukirugamirira body yo kana gutuika chairman ri ni gwiciria ni hagiriire gukorwo ati hakirehwo kiuria hau kiuria kiria kiagi gukorwo kiriho tikia Professor Mugenda gukorwo agichia kiuria kiria kiagi gukorwo kiriho ni kiana kana andu aya JSC mari othe ni maraheanire marks ura kwagiriire na kana marks icio uguo iraumire kana ucio racagurirwo noguo maraheanite na kana no gukorwo kwina waragania makiria wa kuruta information ya maundu macio guo nigetha muingi uria ura participate muno thiini wa horo ucio onaguo ukorwo ukigwa no waiganira thiini wa maumirira maria marokire. Thank you. Tume horo wa JSC tondu no gweta turenda guguthie kwina horo ngi ukoretwo kuo ni kurathorikirwo gikaro kia mwanya special sitting bunge-ini ya bururi na bunge-ini ya Senate kwaririria ripoti ya BBI na muthenya wa ira na iyo ni kuraragiririo na ngucio na ona gathini tukimura kwina 10 sticking issues ia abunge ya Senate mataraiguana na aruna ao abunge ya bururi na nginya kuringana na mwena mundu uri ari abeuhe iyo comment rira njoke nguri ciriri tiganite na maundu macio turonia meyumiria kiwatho process ya BBI ni kinyite kuria National Assembly ne gakinya Senate na ni maragitire nginya special sittings nigetha gukorwo kwina ku debate maundu macio na kwina mawoni ngurani maragiuka hau no nyende kuga process ya gucenjia gatiba ikoragwo guideitwo ni watho na ndigaidagwo ni meciria ma mundu okira kiroko tondu wa mbere uguo process ya BBI iri kuria thiini wa National Assembly gatiba itu thiini wa article 257 nigiritie National Assembly gucenjia maundu maria mari hau bill-ini iyo generally mundu wenda gucenjia bill ino iri ho thaa ici angiamicenjetie itanekirirwo kirore ni andu a Kenya tondu riria yekirirwo kirore ni andu a Kenya hindi iyo no rio osiritiria ciago hindi iria ciago hindi iria siginde ciago 1 million mundu ekirire siginde hindi iyo ekirire technically speaking oguo ona gutwika ti andu ingi makimithomete tondu andi akirite no horo wa mania technically kana legally speaking riria mundu asainire siginde ciago 1 million ni kuga ati etikaniria kana ahitukia BBI ugwe hana riu nake mundu enda gucenjia ri hau ni ho angiacenjeirie na hau ni ho nyonaga rimwe hypocrisy no hinga wa andu amwe a siasa tondu akwo ni mundu ta Orengo ri na aruna ake othe aria a ODM ni marauga maundu ma bata muno na makauga maundu macio ni mekubatara kurorwo no maundu macio ma bata marauga ri
aya no maratwarithagia process ino na mbere mega hitokio o uguo hitokio police na no matindikaga nyamu ino etwarwo uguo ri kiuria ni atiriri hindi yo maregire kumira kana kwiyumiria niki na nitworagia rimwe tukoria kai urengo uria wari kuo tene kayathire ku atarona kuri maundu mamwe na mamwe mekubatara gukorwo makirorwa totani ni ndaugite am on record giuga uhoro for example yo wa judiciary ino ya ombudsman gauga ombudsman akone guthondekwo ri yagirwo guthondekwo kuma judiciary na akirio kuona mbere ya judiciary no ombudsman ekuma kuri executive erehwo kuri judiciary no inyite judiciary mumero na tijega ombudsman na maundu mangi na mangi marakirehe hau uguo ta maundu kweria borithi kuma National Police Service Commission iyo ni independent commission itwaro rungu rwa Minister wa Interior munene wa borithi urore rungu rwa Minister wa Interior hau naho hakire na no handu na riu tha ici ona thigari tingekena na no istingiaria adoce discipline forces menye matingiaria na matinginegena niguo hau no handu hangibatara kurorwo na habataire kurorwo na ona no maundu ma constituency 7 ni matigane nacio no kureoria atiriri na ndeoria na ndeoria twambe tutanoka kinya do sticking issues kimwe gya kimwe tonne mutaratarari ntuoria atiriri wira wa bunge niki wira wa bunge ni kuhitukia watho na guthondeka watho no watho naguo wa gucenjia gatiba ri ni uheanitwo uria wagire ni kurutwo ni gatiba haria bunge yagire ni gwikira gaturumo ni wiritwo haria tagire ni gwikira na haria tagire ni kuruta no wiritwo ruma roragia atiriri ira tonde rathikagiria na ngerorera na nikio ndiragwetire wakire getha undeithie ki watho negetha wanjiko uri ratwira ramenyenete kurathie mbere kuria mbere bunge-ini ri bunge ireherwo kindu yone kina mahitia no igitware uguo niguo murenda yike riu ri ki watho niguo ere niki uria giakwa ni atiriri bunge ni wetuire ku aya andu ya mararia na kanua kanene gaka ri no ngima marariaga na haria mbere-ini matironaga maundu maya ne hindi maronire tha ici tondu meho nyamu ici igathie nginyagia kuria gwa county assemblies ri uhoro wa mani atiria ciathire county assemblies korwo county assemblies ni maheirwo hinya wa gucenjia ri ona ni mangiacenjetia no katiba ndiramahe hinya wa gucenjia hinya winau hinya wa gucenjia ni haria biru ino irathondekwo riria committee ria athiaga igikaraga mataoni hindi yo nirio mandu mangiacenjetie no riu tukiaria strictly uhoro wa watho bunge ndiri na hinya wa gucenjia tha ici na no kio ndiroragio na ni ona uria uhoro wa nginya errors iria ironekaga haria uria ikuingirio hau kana uria iguthondekwo no JLAC kana committee ino ya mutirikegano na ya kigano na ni maraugire icio ni typographical ni megwicenjia na ndireci rona cio ira introduce to no aria mamenya goria ciakiri hau tondu ni ndungijira na maundu ma siasa mune kubatara kwarike ndungijira ati twera su turatwikaga turari hau uguo ati tutiari deliberate kuri mundu oyo horo watuo kuri mundu oyo horo watuo na hihi araturutire tha ici tondu ni arenda gu amend gatiba through bunge na arenda twera tu tuguthondekerwo ri onake ukiathondekere kana amedi maundu macio marenda no akorwo mararora horo wa kuruta constituency 70 ni ni maroria ciuria icio ingi na kiwatho makirio na right ya kuria ciuria icio to ni maroria niki giatumire no wathondekire constituency 70 na ira distribute atia na makauga ordinarily chengu ko iki distribute ni IBC into mararia atiriri nima ni mwagitira ni turenda ni muraendekithia gukorwo na isturwa 70 njeru cia bunge niki kiratuma nginya mutwire cigukorwo ku kana igukorwo ikiheo county ngania kiwatho kiu no kiuria kiega no uhoro wa mani ati riu ici county constituency 70 ri ithuĩ ta riu turi andu a Mount Kenya na andũ marathikĩrĩria rugeno ri ni iratuteithia na koguo ri ni mario horo wa maundu mangi no icio meke atia matigana nacio mundu ule tari wago tondu na ithuĩ no nginyagia ona ithuĩ tukihurie na mwena witũ tondu kandi hindi marahingũkire maitho marona atiriri ona mugitwara ni motwongerera itura cia bungeri no itura cia bungeri itireha mbeca macinani muno ta county government tondu mundu wa bungeri mubungeri tondu ni njuri mwe wenda ona rimwe rituka mubungeri kindu kiria ngikoro tu nakio tigo milioni cigana rimwe uheagwo ni NGCDF gutire mbeca ingitwaraga kwanyu
nä kå rä mbeca nyingä må no ciåkaga wathondekwo gä cigo kä a mbunge rä nä gä å kaga na maå ndå maingä må no nginya recruitment cia borithi nginyanagia mbeca cia CDF na maå ndå mangä maingä kwä maå ndå maingä må no thä inä wa bå rå ri å yå magayagä rwo constituency-inä ona uwezo fund yatua kå gayagwo na constituency maå ndå maingä matua kå gaywo magayagwo na county na constituency koguo o ũrĩa mwĩna constituency nyingĩ noguo mũngĩona maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere na hihi hau niho marakĩrorereria koguo hau ũguo no njĩre Orengo hau maikare kando na ũhoro ũcio aca nao mararora kwa makona atĩrĩ mararora Nyanza province makarora maraheirwo iturwa cigana njerũ cia mbunge makona nĩ 4 makarora coast na ina andũ anini kũmakĩra rĩ iraheo 10 rĩu rĩ kũrĩa cira ũyũ waciragĩrwo rĩ kaĩ marĩ toro tondu cira ũyũ nĩguo maciraga rĩ na nĩo mene cira rĩ na nĩo makoretwo magĩtindĩka cira rĩ rĩu nĩ mahorere maikare thĩ merorere ũhoro wa ma nĩ atĩ thĩinĩ wa gatiba ndũngĩcenjia ndwagĩrĩirwo nĩ gũcenjia biru ĩno ũrĩa ĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge na ona county assemblies matingĩacenjirie koguo nĩ meterere rĩu kinyo ũrĩa gĩgwĩka atĩa gĩkaina rĩu nĩ ũranta kũgĩa na breakthrough tondũ arĩa nĩ ndĩrona makĩhũra kĩnina makĩria kũrĩa senate rĩu senate nĩ ningĩ tuonete ĩna thĩna mbunge nĩ atĩa ngĩka tarĩu mũtaratara ũcio wĩ kũu mbunge rĩ no maũgũithie no ndĩreciria oro ũrĩa kwĩrĩga ũhoro nĩ warika rĩa kwarĩ na revenue sharing ĩrĩa yatũgiaga na nĩ yatũteithagĩrĩria ithuĩ mwena witũ tondũ wa one man one shilling one vote kura ĩmwe mũndũ ũmwe na ciringi ĩmwe nĩ yatũteithagĩrĩria rĩrĩa kwĩrĩga gũkorwo na revenue sharing kũrĩa national senate na hindi yo kwari na ngahiha thĩinĩ wa senate nĩ kwagĩire na andũ maratindĩkana makĩria na Orengo akĩrĩ ũmwe wao ndiramenya nĩkĩ gĩtũmaga gwakinya hau ha revenue sharing na constitution sharing nĩ arabinga ũhoro ũcio mũno na hindi yo atindĩkanaga na ũhoro ũcio na ageragia kũgirĩrĩria ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere no gwagĩthire no na thirikari ĩkĩgĩa na njĩra yao ya gũkĩhĩtũkĩra hau gatagatĩ na ũhoro wa revenue sharing ũgĩthiĩ ũrĩa thirikari yendaga koguo ona hoguo ũhoro wa constituencies icio ũguo ciroka Mount Kenya na iria irathi kũrĩa kũngĩ tondũ inagĩthi kũndũ kũingĩ ndĩreciria no gũgũkorwo kwĩna breakthrough nĩgetha cingĩre takatĩũria atĩrĩrĩ mbunge wĩra wao nĩ ceremonial ĩngĩaga kũhĩtũkia riboti yo rĩ hena hinya menaguo kana ona mahĩtũkie kana magĩkũhĩtũkia gũtiramata that's why nikiona gũtirĩ mũndũ wĩ handũ atĩ ũramaka kana nĩ mekũhĩtũka matikũhĩtũkia tondũ ona nyamũ mangĩgũithia marĩ othe yahĩtũkirio nĩ county assemblies no nginya thiĩ kwĩ mũnene wa bũrũri na yathiĩ kwĩ mũnene wa bũrũri no nginyagia arĩ mĩtwara kwĩ mũingĩ koguo gũtiramakania kana nĩ mekũhĩtũkia kana matikũhĩtũkia na nĩkĩ marakĩarĩrĩria tondũ rĩu watho naguo thondekagwo ũguo watho ũkoragwo hana tarĩ workshop na mũtingĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge mũiguithanie ona rĩrĩa twĩ kũrĩa county assembly ya Nyĩrĩ tũtiguithanagia maũndũ tũciraga kũu rĩmwe niĩ ona ngathiginaga nganyuagwo tũmaĩ harĩa ũrĩ tondũ mwe no nĩ ũthirio na mena point naguo nĩ ũthirio na mena point no nginyagia ũrĩtua cira no nginya ũrĩtua cira no twĩ cira atĩ andũ mauma harĩa nja ya mbunge mageithanie tondũ nao nĩ mona no atua cira na kĩhoto koguo ona hana ũguo kũrathiĩ thĩinĩ wa mbunge ikoragwo ihana tarĩ workshops nĩ karakana nĩ kũrĩa gũthondekagĩrwo indo nĩ mũndũ ũmwe arahũra nyundo harĩa ũngĩ nake nĩ mũcumarĩ arakonya ũngĩ nake nĩ gũtharia aratharia kanyamũ mũrathondekete ira no hĩndĩ ciothe makĩrĩkĩrĩria harĩa no nginya hariuma kĩrĩa kĩrendekana takĩngũria he bata ũrĩkũ wa kũhota gũ separate powers kana mũndũ agakorwo na mahinya make executive kana wathani ũkamenya mahinya maguo igoti rĩkamenya na mbunge ĩkamenya tondũ ndĩrona ta maũndũ maratũma maringane mĩtwe ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno na niĩ no nyende kuga ona tũgĩcenjia gatiba ĩno tũtigatukanie maũndũ ma mbunge maikare marĩ ma mbunge maũndũ ma judiciary maikare ma judiciary na rũhonge rwa wathani naguo rũikare rwĩ wathani na maũndũ maya tũtikwenda kũmauga kũringana na no wĩikarĩire gĩtĩ na kana mwena ũrĩa ũrĩ we wa siasa kana ũrĩ mwena tondũ rĩmwe nĩ njũĩ mũndũ ugaga ũndũ andũ angĩ makambĩrĩria kũmũlĩbo makiugaga ũyũ nĩ wana gũkũ no nĩ wana kũrĩa no niĩ nĩ nyendaga kwaria kĩhoto ũrĩa kĩrĩ tondu ũhoro wa ma nĩ atĩ tũtingĩtukania wona mwatukania honge icio ithatũ bũrũri witũ no ũrĩthua handũ no gĩthua mwahota gũkorwo mũtarĩ na control yaguo na mwambĩrĩrie gũkorwo mwĩna kũigua terwo rĩngĩ na mwambĩrĩrie gũthiĩ mũturĩtie maru na iganda ciambĩrĩrie kũragwo rĩngĩ cia kũrĩa andũ makĩrĩ kana ũkaigua mbia itiratwarwo kũna na andũ kũnyitwo arbitrarily yes that is it koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ honge icio ithatũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe mũndũ wothe ũrĩ ho na mũndũ ũikarĩire gĩtĩ ũndũ ũrĩa gũkorwo agĩciria ũhoro waguo mũno nĩ independence ya honge icio ithatũ nĩgetha rũrũ rũkaroraga rũrũ rũngĩ no ciatuĩka kwĩ handũ iranyitana
ruru rutingirwa ruru gitondu ruru honge ni rwetigirira ruru ngi andu ni mona uru na muingi ni wona uru na bururi ni ucoka amberie guthi na thutha na koguo na National Assembly ni na Senate ni ikubatara gukoshi na hinya wacio na mugambo wacio na nacio nao judiciary nao ni mekubatara gukome na mugambo wao tondu uguo no bururi witu ngithi na mbere na kugia hinya wa kidemokrasia na noguo tungihota gukorwo nginyagia mundu wa kawaida akigitirwo tondu ari menyaga ati ni ekuona justice yake. But now can you imagine tariu gwatifanite kiritie mirurungano ya thayu ya kugeria gwetha kihoto no tha icio guo kungituika ati ruhonge rwa borithi ni rwacokio ninge thuguru wa munene wa watho ni gutuika ni uriringagwo kiongo wageria kwa ukararia thirikari wageria kwaria na hindi ino ya thirikari ino no korwo hindu gwikorwo na thina no ni gukagia thirikari ingi igoka koguo maundu mamwe ta macio guo ni mekubatara magikorwo makirorwo na nigetha gutigatuikage ati ni kuragithie ati handu maundu magatukana ni njui mundu no akiurie kai kagucia rahura BBI aca ni ndirahura BBI no horo wa mani ati kuri maundu mangi na mangi thini wa BBI tugikora tukiuga na twanauga ringi ti hindi ya mbere na kuri maundu makiri ho mega no rimwe ne thina ni ati rimwe andu arataimwo aitu matwiraga maundu maria mega nimo maingukira maria moru koguo no ni wega nginyagia mauma matakiri mega magikia atia makorwo makirorwo no ni ndiramaka muno tondu andu amwe aria magigukorwo mari mugambo na magigukorwo makirehe consciousness yo kana wonio cio thini wa BBI kumo haria mbere-ini ni makirire riu ni hindi marenda kwaria riria macereirwo muno no tugiatirire kana gucenjia mutaratara wa watho thina waguo ni gukorwo ndwanjanirie na mwananchi wambiririe na rugongo riu tukireherwo ya na hau atwarirwo mwananchi ri no ho riu nginyagia ona mubunge ta mwananchi agigukorwo akiaria na nderirwo maundu maingi maundu amenyire maundu mo aramamenya riu makiario ona angi nio matindikaga maundu macio ni matindikaga maundu macio makiria tondu taru governor JM aranjuria ngwire atiriri ask Mr. Speaker Kagucia what is a protected constituency wabe shoke hena ciuria kadhaa protected constituency ni kuga atia no protected constituency ni area itakinyiti ikiro tondu no amenya katiba wengi yaugite no nginyagia mugako mukinyiti ikiro cia andu maiganona na gukirira cia kigayanagio na cia gayanio so far cionanagia o constitution ni kufatara ko ina andu kindu girigana ria 33 ria 35 hau uguo na constituency iria cio itakinyiti andu acio igituika iko protectwo ni watho itikuninwo nginyagia miaka 10 ethire na miaka 10 yathira gugikwo review ingi riu hau niho constituencies icio igakorwo ikieherio akorwo itakorwo ikinyiti andu koguo hau niho horo wa protected constituencies haya uruga kiuria atiriri why is Murang'a getting an additional constituency yet it has two protected constituencies Kangema and Mathioya and Nyeri is not getting reason being it has two protected constituencies Othaya and Tetu yet Kieni and Mathira qualifies to be split ni kiuria kiega tareke tucokere wega nigetha unyite ndanyita ndu kiuria ndikiwe muno tondu ithio ta andu anyerere ni twetagirira muno constituency njeru na makiria Kieni kuria Kieni in fact ugaga atiriri Kieni no ngimegania maita meri Kieni East na Kieni West ni ciatwika constituencies na nene biu na kana ono tukanie party imo ya Mathira na party imo ya Kieni wacinyitithania uguo ri ni ciatwika constituency ngima no horo cio thini twawetereire muno na ona andu aitu aria mari haria mbere muno thini wa BBI ri akuma Nyeri ni matu promise te na magatwira ni tukona uhoro wa constituency iyo no ndiakionekire haithuru koguo kau no kaundu ithio andu a Nyeri tukoragwo twina henwa noguo aroria na kauga Murang'a ni aheirwo na Nyeri ndiaheirwo koguo kau no kaundu gakire na henwa why are people emotional niki kiratu maone andu especially area maraigua BBI igi challenge wo makabururuka ugiciria niki andu gwiciria ni andu kwaga gutwika tolerant andu ni mekubatara gukorwo makiri tolerant kana andu makiraniririe mundu akiranagiriria ati mundu no akorwo na woni uyu na ke ungi no akorwo na woni uyu ungi uhoro wa gutwika ati no nginya andu othe moni undu umwe muthenya ri ucio niguo ndu nditangitikanĩria naguo o mundu ni agirwo kwina woni wake na heyo gitio kia woni wake na tunginyanagia mundu ati tondu na woni tofauti ri auge ni akorwo ni arakuhura kana akorwo ati ni arahura na uria murenda koguo woni ni wa bata
na woni ni o protect ni ogitirwo muraiga atiriri muraiga gukorwo na watho rumirirwo nikira tuma IBC egirio irute wira wayo wa guthondeka icigo cia bunge tondu cio ni wira wayo no ngwiciria kiria gikitio horo-ini ucio ni ati annex ino yekirirwo thiini wa BBI ni yathire through muingi kana ni rathie through ikiro cia muingi na tondu list yo ni yakirekereirio na ni yakidebatirwo ni nginyagia ona honge ciothe kana matura na regions ciothe na counties ciothe na horo cio karorwo na umenyage uthondeki wa matura ukoragwo uri undu political muno ni undu political na ucoke umenyage IBC ona ndikoretwo iri constituted ura kwagiriire koguo ndari na uhoro wa kuhota kuruta mawira maingi mari agikorwo ekiruta no tha ici process ya kumithondeka yagire na ikorwo na commissioners ara magiriire ikorwo na quorum ni hindi riu irathi na mbere na hindi ni uronire muthenya wa iyo the most logical kwamba guthondeka IBC kana guthondeka watho IBC rogwo ninge ya thondekwo ri ikega handitwa ntwarugirio no uhoro wa mani ati munene wa bururi ni njui nake ni akoretwo akirora legacy yake ya kuma thiini wa o president na part of his legacy ni njui ni gutiga a make sure ati maundu ma Mount Kenya ni makiroretwo na njira hanona especially uhoro wa one man one shilling one vote mundu umwe ciringi imwe na kura imwe na hau nie ndingimuruta muti ona hanini munene wa bururi ni ageretie muno o to ria arageria gutuikiria mabarabara ni witaru ni arakigeria guthondeka uhoro wa legacy project cia Uhuru Kenyatta cia Mount Kenya kire akaririkanwo na ki na hau na ithu ni tugwiriire muno kuria mukurwe-ini tondu twina barabara iguthondekwo nyingi tota kuma hari Shamara guikuruka uguo guthie nginyagia Gakonya na guthie uguo nginyagia kuria Ndia na guthie uguo nginyagia kuria Gumba kuria tukwaragia horo wako kwambata nginya Mihuti hari ikiraniro icio ni iguthondekwo through project cia Uhuru Kenyatta cia legacy tondu ni atwitite turi atongoria othe a Nyeri agaturia ni project ile kukana ni undu uriku mungenda njike wa legacy na ni aratuthondekera pia barabara rau moharaga ikundo igaikuruka ugu gathie nginyagia o kundu gwetagwo Gikondi gathie nginyagia kundu gwetagwo Kabuta na ninge ona hari nengereu tutindikite muno turana ni kugia na umithio na yumaga handu hetagwo o haria Kagembe-ini na ithirire kura kundu gwetagwo Kaheti igathie ugu gathie nginyagia o kundu gwetagwo o kuria Nyaguathi Joy haria Kaheti thukuru ithirire hau Kaheti ni ugu gathie Nyaguathi gathie gaumira kundu gwetagwo Gatiki ona gukiringi ona cio iratanywo bado iukiuma ona mweyumena hau mutu wathi icokete ugu gathie karuga nginyagio marandi-ini gathie uguo koguo ni kuri na barabara ta icio iratanywo ni guka through project ici cia blanket cia munene wa bururi akiuma thiini wa giti-ini na ni tuguteithika muno hau na itaithu turi atongoria Nyeri na kura kungi turacokia ngatho makiria ona barabara cia mau koguo kuri legacy project ira president munene wa bururi arageria gwika na nginyagia na hau gututigira uhoro cio wa one man one vote one shilling ni ndireciria ni undu tukubatara gukorwo ithu turi atongoria Mount Kenya tukio support na nigetha ona hihi ona thirikari igagioka ithui kuma Mount Kenya tugakorwo twina kigina kiega gia kibururi ira kiroka mwena wa kuria ninge kigina kinene kirathondekerwo Tuesday magakithi kwaririria kitandu Tuesday ni mararegire kuigua na ira kwatukane makaheo ninge kanyaga kuiturwo na no kuiturura me kuiturura ku kwao ri gutigutuma a Kenya mone mathina maria me BBI ni undu ati hindire kareho kwi mwingi tuwikirie kura ri influence uri andu magaikia kura ya referendum andu abunge no waria wona marikia kuiturura ku ri ona angi mamehure ri ndigatuika surprised makimihitukia makimihitukia kana ona mangikamigoithia yathi kwi munene wa bururi ri amitoma thiini wa raia ri ndigatuika surprise tukumona oro magithi kumihurira ireve kuringana ciaca cia hinda riu rigako cikaire na hau noho nayo raia kubatara gukorwo ekiuria andu ciuria wewe mubunge thiini wa bunge ni warugamirio kiugo no riu ni wacoka woka ninge waugo ungi koguo hau mundu gwitwo Mukenya ni akubatara gukorwo akiuria mubunge wake kiuria na kiuria kingi na gikini kia mucitoro mathaite guthira marathira watho ndwitikiretie mucenjie watho mucoke benefit na gwenyu directly ni hena time ya gukorwo twathondeka icigo cia ubunge githurano gitakinyite for example na tuge ni yahituka hena mwaka mugima na kugikira hena hakigirwo na period ya 1 year ni kuhoteke guthondeka itawa delimitation
delimitation ya boundaries ri uria wathorauga ni ati gwathondekwo icigo njeru cia ubunge itingithie gucagurana within a certain period gwiciria ni mwaka maheanite koguo mutinge within that 1 year tondu uhoro ni ati matinge kwa mangata ucibanga na uria kwagiriire na ciekirwo thiini wa na icabwo nginyagia ma register-ini na ciekirwo nginyagia maratathi-ini mothe mara mabatarine ma kibururi kono nginya haya no mwaka umwe na ni hora igwa andu angi makirehe ciuria kuria kana higithiro keta gupushwo ni gikapushwo na mwaka umwe ino riu maundu ta macio guo riu ni kira igwa andu makirehe maundu macio otherwise uhoro wigie ko benefit ti uhoro wigie watho kiria gikoragwo gikirwo ni uhoro wigie mushara niguo wiragwo mutingiongerera mushara thiini wa term yanyu na mu benefit naguo especially andu abunge riu koguo no uhoro wigie uthii wa na mbere ni kuri kuria katiba korwo heanite timelines ikauga ihinda riganona na njoke njuge to no mahinda ni marathira makiria njuge uhoro wigie JSC ni tureterera muno kuona chief justice iro kuingira ri ni tureterera muno kuona agiteithiriria uhoro wa majaji maria 41 macaguritwo nigetha majaji macio 41 macaguritwo makorwo makehitithio kana maikare thina munene wa bururi nigetha munene wa bururi auge aria majaji maria matendagwo kana maria mari na gathina tondu gwatuika hena thina uriho ni majaji mariko macio mari na thina no makia isoletwo na kolonial kana atatu tondu ni 41 ri tutigire kugiririria the 41 no korwo kunega hau ni magire ni kwa isoletwo maigwo kandu aria mari na thina uhoro wa waragio ri kandu aya ngi nao megutigara ri meke atia mahitukio na hau na hau gwiciria ni undu kubatara kurumirirwo makiria tondu angikorwo andu ni monire wira magithi makiapply na magikwo vetting na makihituka ni magirirwo gukorwo makirehwo on board no cokio menye thiini wa ruhonge rwa judiciary rutiri na majaji ya kuigana kuruta mawira especially kunina macira maria makoretwo kuo yes hejaba murata wako yana hau handu hetagwo Darasha itagwo John Ngige wa Kenyaite Ngige wa Kenyaite ndwake mona Isaac na ni akunjariria na ni kunjirite ndimugeithia ajira kugeithia muno njira ni arerorera na ni aguthikiriria muno na andu ingi muno makituma ndumiriri makiria kuma ku mwena waku wa mukuru na mukuru-ini ri kuwina support nene muno koguo mundu ajagiriria kwao ono githiri kukirutira Nyeri yothe wira ri aga support mundu ajagia kwao uri ni igwiraga atiriri mundu gitwo Githiji wa Njoroge na Njoroge wa Githiji uge wa andu niguo uge wa Ngai niguo na ndukanathithio kigia na maundu maingi we ikora kwagiriire urute wira turarutira Ngai nigetha mundu goka na igo turahunjirio nginya ira ku turari ona yo kura rathite na tukihunjirio ringi na Canon Julius Canon wakora gwitu gicagi-ini njui ni agwitikanira na ni uguo turerirwo mundu arute wira nigetha ona kungigoka mundu ungi akauga ni hari nao uguo akorwo ri wira guku akumemerekia umemerekie nginyagia andu mangigoka guku ni makauga kwari Githiji riu koguo riu nani takagucia ri ni ndute wira ura ndahairwo wa speaker nigetha ona mundu ageria gwiciria uhoro wa speaker ongere ndangeka atia tondu ucio niguo wira uria hetwo ni Ngai na wandu makiona wira uria turaruta ri makaukenera makauga Nyeri kweri ni yahorerire Nyeri ni yageire mwerekera Nyeri ni rathie top tene yari na guku rungu unyitaniri wa speaker na governor na MCAs na andu a Nyeri ona ma MPs unyitaniri ucio andu makauga ni mwega koguo ni tukigeragia muno na tondu twitikitie Ngai ri nake agatutongoria na maundu mageka atia makerehe na tutietiagira andu nitumenyihagiria thank you muno haya asante ndenda wakamira kama uritie kiuria ndenda gukurikania twarikia tabareno yake muri ni gukorwo githi na mbere kwanjiriria thaa 3 na thaa 3 ni cia kinya riu koguo agenira mundu gwitwo Waihura nao ena Pastor Joseph Njoroge wa Life Reformation Center na nimegukora na Dr. Dan Irongo uyu ni lecturer undu mwe na ni ACK Canon na ni gukorwo kiuria na nimekoma makironia kiuria kana hihi uria mundu kana kanitha iria thia kana dini iria mundu arumagirira kana nitumaga hihi mundu matua maria atuaga ni maumanaga na dini iria mundu arumagirira ni gukorwo kigwa maume na mundu gwitwo Waihura mari na team yake muri makirora maundu mecio megie uhoro wa uria dini
ehutagia mwiciriria wa mundu kama wina kiuria hikwe mundu gwitwa akirika gucia yes okiga ndo maya na ria kumaga kindu ni arakugeithia gatheru wa mai ni arakugeithia asante sana ni ajona Steven Gicuki kuma kuria kigathi ona stand wa guthi hau ri aguthi gaki aguthi gaki sana asante sana ndege mumatha ni mathiu muno ndona heno ndwareka yes auria kiuria ni gaguthikiriria ndu ni ngeithi ndirakirora haha ni giukire muno na ni ndi mutugo wa riri nyenda tukarorana no wina thimu ngamba gukira otherwise ngakiro atia niguo no wacira wega atiriri ndikajorogane ukuritie morehirwo BBI report njega kana njuru kuria Nyeri kwatuga Nyeri ari njega kwatuga Nyeri ari original na MCAs yakwa mekete hugo nini ndi MCAs ya thomo na MCAs dedicated na committed MCAs yakwa matima yagiriria ni maroraga na nikio wonire gwitu ri ona kurio MCA maugire aca na tukimahe nafasi makiuga aca na gitio mwanyita no menye kuri kundu kungi ma speaker matangetikirire ate MCA uge aca ni tugire ne mekuga mundu yarie niguo tondu kiu nikio kihoto giake mwari under pressure undu tocio hidio pressure what do you mean ni kware thimo cio magana irofi ni utire mundu wa hore house on the hill utire mundu wa hore thimo aca utire mundu wa hore speaker ni andu akumacire ucoke urie aya moigatia na moigatia wira ku ni ucio wira wa influencer ura megucira ndoge influencer ura megucira no ni giru ni gukimenyekaga mundu amenyaga ote ni okamenya uria kuringana uria arati ati haria ura miki hayumirire guku ura ni no ndirigwire gwaku ukiuria to ndari haha ndagwire ni cira no ona kiambu no taigwire ni aya kiambu ni amenyekire ucio ane ona ni kire akiuga ni ndagire ni ndu cia gwakwa ni makiugire hatharani ana maugire ni maugire hatharani na makimenyeka koguo ndio matiakehi sawa mathaa maitu ni mathire thengio muno wacoka kuria kundu gwitwo Nyeri ugeithanie muno na he mutumia etagwo Agnes wa kura Karaba ingiuma itaugite ni akugeithania kuhura muno ne biyo asante sana thengio muno Kamau ugo horo to ni kundiga guku nginya thenyanya riu ri akatuana na kagucia athi andekie bypass asante sana kwa herini thengio muno asante asante